Mathaa matanyihĩire 24 thutha wa ndaraca ĩrĩa ĩnyitithanĩtie Kijabe na barabara ya Maĩ Mahiũ gũkuo nĩ maĩ, gũkinyĩria mĩaraho andũ makĩria ma 40 nĩ marokire gũkua mwena wa Maĩ Mahiũ thutha wa ndemu ya kwĩyũmba irĩma-inĩ kuna na gũthereria matũũra matiganĩte ta kwa Mkorea, Kamuchira, taũni ya Maĩ Mahiũ na Georges. It's a dam that has broken from Kijabi, Upper Kijabi. But the damage is magnanimous. It is something that we have not seen. The road is gone. I hear the one going to Narok has caved in also. Has come at an unfortunate time when some of our medical staff are on strike. We are making a passionate appeal to them because we have some cases of fractures and major injuries that may require serious medical attention. Ndeto ĩno ĩkĩrĩtwo mũkonde nĩ OCPD oro hamwe na kamanda wa borithi mwena ũyũ Stephen Kirui kũhĩtũkĩra njĩra ya thimũ, na kũringana na riboti ya maabitha a borithi, namba ya andũ arĩa makuĩte yaya kwambatĩra kuona honge itiganĩte itongoretio nĩ thirikari ya kaunti na maabitha a borithi no marathiĩ na mbere na gwethana na andũ. Kĩguũ gĩkĩ gĩthararĩtie mĩhang'o ya mĩthiĩre na ũkui barabara-inĩ ya Maĩ Mahiũ makĩria ma kilomita 20 na gũcũngĩrĩria mũhatĩkano wa ngari. Andũ arĩa maikaraga hũrũrũka-inĩ cia irĩma oro hamwe na njũĩ ngũrani nĩ marorio magĩe na ũigĩrĩrĩki na makĩria gwĩthema rĩrĩ mbura ĩrathiĩ na mbere na gũthanda na icigo itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na gũcũngĩrĩria hathara na wanangĩki wa indo. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Waithĩra wa Nduati.